Thirikari ya Meru negurite ndawa cia mũigana wa milioni 50 iria iratanywo gũtũmwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ iyo. Ndawa icio ikinyĩtio nĩ rũhonge rwa thirikari rwa unyagia wa ndawa na indo cia mabuthiro igĩtanywo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti kũrĩ aikari a Meru. Why would someone go to a facility and don't get even the basics like paracetamol, Piriton, these basic drugs, or amoxicillin, basic antibiotics? So what we're going to be working with my team on is to make sure what we usually regard them technically as tracer drugs. The reason they are called tracer drugs are the drugs you should never go out of stock with. KEMSA yugite ibianite ndawa ici kuri thirikari ya Meru thutha wa kwaranĩria na makaiguithaniria uri thirikari ino ikaribaga kabora kabora. And we also want to request that you meet your obligation in making the payments to KEMSA for all the supplied commodities. Patia kila mheshimiwa karatasi yake ya kuonyesha hii ni madawa ya kwako, bei ni gani, hii ni gani, hii ni gani. So we expect that to be done before we dispatch hizi. Kwa hivyo kila mtu akienda na zake ataenda zikiwa na majina ya hospitali na ni dawa gani na ni pesa ngapi na itachukua muda gani na aketi na board, aketi na madaktari waongee vizuri sasa. Maya makithiaga na mbere gavana wa Migori Ochilo Ayako ni abete mukana aremendagia ndawa kuma thibitarĩ-inĩ cia thirikari akiuga areme kunyitikana mekuero ikinya ria watho. To beg my staff, even if you are a robber, to try and be Robin Hood, a generous robber. Even if you are a thief, try to be a kind one. Do not steal from the sick, do not steal from the dying, perhaps steal from other thieves. Akiarĩbĩdia kwamũkĩra ndawa cia ciringi milioni 60 kuma kũrĩ rũhonge rwa thirikari rwa unyagia wa ndawa. Ayako nĩ abete mũkana arigiti arĩa makinyaga wĩra-inĩ macereirwo na angĩ makarega kũthiĩ wĩra, akĩũria mũingĩ gũkorwo maitho na kũbũra riboti ta icio kũrĩ honge cia watho. It is not just the theft of medical supplies that is theft. It is also the theft of public hours for earning but not reporting to work. So we must ensure that we protect what we have and it is going to the right people who need that services. Ndawa cia kaunti ya Migori iranyagio kuma thibitarĩ-inĩ ya Migori igĩtwarwo mathibitarĩ matiganĩte kaunti-inĩ iyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.